Thainya cia kiroko wa gatano niguo ambunge hamwe na maseneta mekinyitie ceceni-ini ya mugithi wa SGR mwena wa Syokimau marorete gicua-ini mbitĩka-inĩ cia mathako ma Iala. Spika wa bunge ya bururi Moses Wetangula akiuga matuĩte itua rĩa gũthiĩ na mugithi ĩta njĩra ya gũtĩĩa rĩtana rĩa president ya kunyihanyihia mahũthĩro ma thirikari. Tunajaribu kama wabunge kuonyesha nchi ya kwamba lazima pia tuwe katika mstari wa mbele kupunguza matumishi ya pesa ambazo ni chache katika nchi yetu kwa mambo ya kazi yetu. Ukitumia ndege kama speaker, ninalipiwa business class shilingi 70,000 kwenda na kurudi. Kwa SGR nafikiri tunalipa 10,000 ngapi? 10,000 kwenda na kurudi. So ferrying 600 people, including our staff, using the plane or rather the other mode of transport would have been very expensive. So I think this is a good step towards the right direction. Mbĩtĩka ici igũkorwo ikihanika gĩcũa-inĩ kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe na nuthu, ona gũtuĩka matitarĩirie mahotete kũhonokia mbeca cigana na kwĩima kwao na kana kũrĩa maraikara na kĩrĩa mararĩa marĩ gĩcũa-inĩ nĩ maikũrũkĩtie ikĩro niguo mahote gũkenia president na njĩra ya gũtĩĩa rĩtana rĩake. Maya magĩthiaga na mbere, mũmbunge wa Mumias ya irathĩro Peter Salasia ndakenetio nĩ itua rĩa kũrutũrũrwo gĩkĩro-inĩ kĩa igũrũ kĩa mũgithi kĩa premium na gũtwarwo gĩkĩro gĩa thĩ gĩa first class rĩrĩa arunake makuĩrwo gĩkĩro kĩu kĩa igũrũ. Mnaniweka hapa mnanitoa huko. Hadi watu wote watoka huko first class na wao kule wao huko wanafanya nini? Mimi ndio Gen Z tegemeo, naenda kukimbia 100 meters, naenda kukimbia 200 meters. Na najua Waganda ndio wananishinda, lakini mara hii nimefanya training ya kutosha na nitawaonyesha. Maya makihanĩka, ambunge 16 kuma bũrũri wa Tanzania nĩmagurarĩte thutha wa mbathi ĩrĩa megũthiaga nayo macindano macio kũgũthana na rori kĩongo gwa kĩongo me mwena wa Mbande, Kongwa, Dodoma. Muthenya wa rũciũ nĩguo President William Ruto erĩgĩrĩirwo kũhingũra mbĩtĩka ici. Kũringana na spika wa bunge Moses Wetangula, augĩte mareka maya mothe itemi-inĩ rĩa kũnyihanyihia mbeca iria makoragwo makĩhũthĩra thabarĩ-inĩ ta ici na kĩonereria kĩa ũrĩa magĩrĩirwo gũkoragwo magĩka matukũ megũka. Ngiriboti ya Inooro TV kuma mũgithi-inĩ wa SGR njĩtagwo Jenga Wambui.